nega muno nitocokereria na kirebe ko githina mbere ona riria tuya break tondu tuko tugisekiwa guku gwa kirebe na kikaro gasekio muno uri ungi wa wonjoria nigetha kirebe ikare kiri na security na gitongano wa githio ni kada ya kuria mukuru-ini iretwo riri iretwo Jose kuma mukuru-ini motorcycles araiga ati ni akuwe no araiga ati direct ino ya nuthu mugate ni uramiurira acha ndagithika ni mwanake muruti wira na kio muno direct ya nuthu mugate ni definitely iyo ditwigie ona actually tuma Mombasa leo tuma mucemanio Mombasa na Raila ni atari ugatiri ona 2007 uhoro wa nuthu mugate ndendaga mundu uria watumire tareke haurenda kwariria miario ya kwaragia ri tareke twambe tumithikiriria tucoke utwire ni ciro kuma Mombasa ndani mali kuja na hii mambo ya tuwe na serikali ya mseto ya nusu mkati. Ruto ndiye alikuwa anawakilisha ODM katika hiyo mazungumzo. Yeye ndiye alikuja na hii mambo ya nusu mkati. Akaja kwangu akasema tuchukue tu, alafu anasema anataka ile wizara ambayo iko na maparastazo mingi zaidi, ilikuwa ni wizara ya kilimo. Nikamwambia chukua, nitachukua. Sasa kwa nataka nusu mkate. Kwa kweli nilikusaidia nusu mkate ya 2008 kwa sababu ulienda ukaharibu maneno, na kwa sababu Kenya imekataa sasa mambo ya nusu mkate. Hata uende kwa wazungu mara ngapi, uende London, unaweza kwenda Washington, unaweza kwenda Paris, hata Berlin, lakini mambo ya nusu mkate my friend hakuna tena. Haya gitonga kwa gerili horo wa nuthu mugate na dereti uri ndona ta jita thinga muno kuria Mombasa ni ule jiguaga kuria mutani andu makiuga ati amemgeuzia ni agarurira Ruto how do horo ri tondu na hindeo ya 2007 andu ODM ni marakarire muno ni kuigua ati ni twathie kunyitanira uhoro wa na thirikari tondu githurano kiu ni twacindite biu na riu what it emerged mundu uria watongoretio horo ucio wa nusu mukate tondu nwenda gukorwo thirikari na nioi uria atigite kana kuria kwa machinani nioi wira uria akoretwo aruta muru fiu na kurukia bana kuria kungi ni mundu gwitwo haria Weston DP ndogwitwo DP otherwise haria nasa ile umothe gutiri horo wa kindu ta nusu mukate tondu nusu mukate gutiri undu ugaruruku wingire bururi nusu mukate ewengi nyanyihirie ikioya twali kindu kimwe bururi umwe ukavira no wathirite no tugicoka gutigana ukavira wathiite maradufu corruption yathiite maita meri rĩu tũngĩthiĩ twatuĩka nĩ twathiĩ thirikari ya nusu mukate ri andũ arata arĩa a Jubilee na KJ arĩa moyaga mbeca cia Ruitari magathiĩ kũgũra container cia bilioni magatiga Mombasa ri acio tũtikakate acio tũtikamanyita andũ arĩa angĩ marĩire mbeca cia NYS ri tũtikahota gwĩkata tũtikahota gũcirũmĩrĩra ona iria ingĩ cia Eurobond. Koguo uhoro wa nusu mukate tũtingĩtĩkĩra na andũ a NASA nĩmerĩte atongoria mũngĩrathiĩ nusu mukate kũmenye mũriũnyo ya nuthu mugate ĩrĩ okuo tondu ona ũngĩrora Twitter-inĩ andũ aingĩ na Facebook andũ aingĩ maraiga atĩ mĩario dialogue nĩ gũcaria njĩra ya nuthu mugate. Rĩu rĩ menya atĩ acio nĩ arũme maracokanĩria ũhoro ũkoniĩ mĩhĩtwa ya marĩaga mĩhĩtwa mehingĩire handũ keheri no twĩragwo tũrore maũndũ marĩa maroimana na mĩario ĩrĩa ĩ handũ hau atĩ nĩguo atĩ mũnene wa NASA Raila nĩ aroiga atĩ kaũndũ ka nusu mukate koimanire na Ruto na no gũgĩkorwo arĩ guo gũkorwo Ruto nĩ agĩsuggestire kũgĩe nusu mukate no nĩ twĩũrie ona nusu mukate ĩyo yoneka-rĩ no worire na mũgate ũcio tondu angĩkorwo aroiga atĩ idea yarĩ ya Ruto ri no warĩ beneficiary munene wa nusu mugate ũcio tutire handũ twaiguire Ruto akiuga atĩ ndaraheo kĩoro tutire handũ twaiguire Ruto akiuga ndaraheo mũgeka mũiganu tutire handũ twaiguire Ruto akiuga ndarekwo consultation mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire ũhoro wa nusu mukate wothe arĩ prime minister no mũno makĩria nĩ tuge atĩ ndereti ya nusu mukate ndĩna njia 07
kegwire he mundu umwe utoire wendaga kuingira thirikari na njira ciothe iria angehota tondu kaundu karia gokite ga cooperation uririkanaga cooperation ya mwaka wa tugithie githurano gia 2002 yari idea ya nusu mukate mundu akarora akona ni gurathio githurano na Moi ni arehera na ndari na njira ya kuingira thirikari ni akiuga we guthie eke manja ya kiama giake na kiama gia KANU aingire thirikari ndio ni hindi iria gicogo kiamiririe gicogo gikemeria kiragita no makiriganirwo kuhoria kiragita riu kwendaga njuge o uria uiguire wakiria kiuga ati tactic ni iracenjia no he kaundu kamwe gataracenjia na mathabu-ini getagwo least common denominator kaundu karia gataracenjia ati itwo manja itwo cooperation itwo nusu mkate itwo maandamano ma Okoa Kenya itwo maandamano ma IBC kaundu karia gataracenjia no kamwe na getagwo chaos kana ngwe ati maundu maya mothe matuire macenjagia umothe ni Isaac athie rocio ni mundu ungi athie umothe ni Chilomba athie rocio ni mundu ungi athie no maundu mau magikika ona gukirwa ati umothe gutire githurano kaundu karia gataracenjia no ngwe chaos every time chaos uguo ni kuga ati njira iria ingihonokia Kenya ino na dialogue iria ingihonokia Kenya ino tondu twatuire ati turiathagwo na mubango witagwo democracy ne tuthie tucukanire miti tuthie tuuranie we Uhuru wina kura cigana na we Raila wina kura cigana uria wina kura nyingi ehitithio atuike mutongoria wa bururi wa wakiri yes no muhaka mieri ino ati dialogue iria irerikana ni atongoria ngurani ikorwo ati no muhaka ikorwo ni uhoro wa nuthu mugate na githĩ to magikare na makiarĩrĩria ona maundu megie mitaratara ya gutabarira githurano giki to muhaka makoma magicirira uhoro wegie kugayana thirikari hena kaundu tukwamba twicirie ni koragwo na thirikari maita meri ni koragwo na kindu gitagwo all inclusive government na ni kundu gitagwo na system yo ni system imwe na system renge ni ya the winner takes it all. The winner takes it all ni mundu wa kura nyingi 50+1% and 25% of the counties agatuika ni wathondeka thirikari na concept isuka na principle the winner takes it all niyo katiba gaka gaitu karariririo goro wa konwitira go president no nginya na 50+1% na 25% in half of the counties ukireke kuitemburitha ni riri ni ati tondu katiba gaitu kara contemplate kana kareciria kana karathugunda concept ya the winner takes it all uyo nake uma na kura 6.7 million kana uma na 8 million na wengine na 10 million ego diko ko ndire ciria atiriri kabinde ga gwiciria ure turikoragwo tukithondeka thirikari citu tigaka ni twarikie githurano kia mweri 26 Kenyans magie na dialogue as Kenyans meciria atiriri how do we include all and sundry thini wa thirikari gatiba kaka turathondekire 2010 twaye gwakorwo tukenda gwecenjia architecture yako banini nigetha tubote cooperation kana tubote kurutithia article 10 wira niki ndio article 10 iraria over one various principles and values of governance na values isimona principles isimona rere the principle of inclusivity never and all the Kenya maranyitanira thini wa gukuria demokrasia gukuria economy na gukuria social issues cia bururi wa Kenya atrere how been a text in all no ginya gwete ho na nguruge wa kirigo menyithie ati turatuire na thina munene muno wetagwo wina text all na nikio uronire gugithio gucenjia katiba ino ona riria gwathiagwo Bomas kwerirwo gite giki gia president nigiratuika kina hinya munene muno makiria tondu urio guikarira gaturwa kau no mundu umwe na niguo tu treat kaundu kau getagwo winner takes it all Kenya yethuririe ekiuga ne kugia na tuthirikari tungi tunini 47 ati ona we ungigwa wi muhatiririe muno makiria wina kanya ga guthura ga thirikari gaku thini wa account yaku no menye account ti thirikari nini todo thirikari yo ina mahinya mothe ina office executive
ena bunge yayo uguo ni kuga ati ona tondu ni towe gite giki gia president ni kimwe na ona gigaikarĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ tũkuoya ithurano 45 nĩguo gigaikarĩrwo nĩ andũ othe tuge atĩ andũ o harĩa marĩ matũũra-inĩ mao nĩ macirĩrĩre maũndũ mao na ndĩrakwĩra ũmũthĩ andũ a Kĩrĩnyaga mangiuga nĩ marenda gũkũria bũrũri wao wa Kĩrĩnyaga ona thirikari ĩyo yao tu ĩtagwo ya kaunti nĩ gũkũra na njoke njuge atĩrĩrĩ Kenya nĩ tũkwenda twambe tũcokie mbara nginyo tuoria atĩrĩrĩ na nĩ twagĩire na example njega mũno in 2002 when the whole country bũrũri mũgima ũgĩũka bamwe ũtekũria we umĩte mwena ũrĩkũ wewe wa ng'ongo ĩrĩkũ tũgĩũka bamwe tondũ twarĩ na common agenda by then common agenda yarĩ kũruta thirikari ya KANU common agenda yarĩ ya kũreta demokrasia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya common agenda yarĩ ya gũkũria economy itũ no rĩu tũka tũoria atĩrĩrĩ optimism kana hopes ile twari nacio 2002 ciathire ku focus ile twari nayo 2002 yorire niki na ningo gucokeria yo focus hiyo na maundu maria twarongore 2002 morire riria twakigire ati ni twambiria gwiciria na kuthugunda thirikari nigetha uthi thiini wa thirikari uthio gato na nikio aigo mutongoria wa NASA kiuga atiriri na tikandi gutie mundu ni ndiraririria turariria thiini wa Kirĩrĩmbĩ ati mundu wetwo Ruto augire abewe ministry ire na parastato nyingi ongire gwiciria oburi muthuri ucio arauga buniki arauga gutonda reciria atiriri Ruto augire abewe tu parastato ministry ire na parastato ire nyingi nigetha thii thiini wa thirikari athiage atia agatonge mentality cio kugira thiini wa thirikari na mentality ya wici ni uratuma urona gitonga na mundu agitwo Mheshimiwa KJ makinyathanira ni undu mundu ni aroria atiri we ni urire muno na kio ngine arauga atiri we ni uradunya ni wanyita kio ni kirona gitonga na Mheshimiwa KJ makinyathanira ni kio riri deda tubikiririe mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ tondu tarĩu ũngĩrora thikũ ici citigarĩte 10 kĩrĩa kĩrĩa ndona andũ makĩũria gĩthurano kĩrĩa kuo kana gĩtirĩ kuo reke twambe tũiguĩre mũtongoria wa bũrũri Marega mena Raila Odinga. Nasema ndio mwambie Raila sio Kenya, uchaguzi unaendelea. Wewe bwana Kura ulifanya kampeni siku gani? Ulifanya kampeni siku gani? Wewe umekubali kwa karagosi ya Jubilee na kama ni, lakini hiyo haitakuwa uchaguzi ya Jamhuri ya Kenya. Nasema no reforms, no reforms. Ajipange tarehe 26 tukutane kwa debe, na kama hataki asifikirie anaweza kulazimisha Wakenya wengine wasipige kura. Yeye akae nyumbani akunywe chai, awache Wakenya wale ambao wako tayari kupiga kura wapige kura kulingana na haki yao ya kikatiba. Hao ni namna gani wenzangu? Hakuna mtu amemshika mkono kumlazimisha. Hakuna mtu amemwambia lazima apige kura. Kama yeye hataki kupiga kura, well and good. It is also his constitutional right to stay at home and leave the rest of us to continue with the business of electing the next government of the Republic of Kenya. Itoga kugikeka atia kana kugithia atia kana ni njira iriku hii mungigiriria ado icigo ngorani uguo akire kugaga article 138(2) ati githurano no nginya gikwo in every constituency nyete mungika kugiriria githurano gwikika. Itanathie hau rĩ reke nyambe njokeria wakiri njuge atiriri constitution itu rĩ na 2010 rĩ ndĩrĩ na thĩna na ndĩrĩ na ũru. Thĩna ũrĩa twĩna guo ni andũ arĩa marame implement. Andũ arĩa mara implement constitution ĩno itu ni andũ arĩa mahũranaga nao, andũ arĩa dikad nio marekate na nikio talu devolution uri agirwo gukorwo ikiruta wira ndiraruta na rĩu ũngĩmũria makĩrĩnjaga nĩoĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ kũraheanwo mbeca allocation ya ĩrĩa agirwo gukorwo igĩtwarwo counties ititwarĩtwo na governors marenda gũthiĩ igoti-inĩ tondũ matirahota kũruta wĩra, matirahota kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra kana gwĩka kũgũra ndawa cia thibitarĩ tondu mbeca uria itirĩ ni regete kurekereria mbeca na nikio maendeleo thirikari cia county itahotete kuruta wira uria ciagĩrĩirwo na nikio NASA irenda kuoya bũrũri
tondu andu aya maheanaga lip service maheanagia ati ritweko ni propaganda na ni thirikari cia county ni gucirinda maracirinda such that now ni marauga ona governor agika undu makihuthira kama project makoragia rutha kuri national government kuri na uria cabinet secretary tondu ndaigua ukiuga nikio murenda nasa yo thirikari nigetha gote kuruta wira uyu mukwena njira iriku githurano giki ni njira iriku mukuhuthira tukuhuthira gĩtige kike tukuhuthira ciothe njira cia watho ithe kimia giguka nasa ndi guthi igoti-inĩ kuria interpretation na eguthi igoti-inĩ rĩa bũrũri ndi guthi igoti-inĩ rĩa Gĩthumo eguthi igoti-inĩ rĩa bũrũri yurie interpretation ya kifungo ya 290 ya Supreme Court as relating to 138 article 138 of the Constitution maundu maria magi kuhuthira mothe ni makiwatho ni makisheria gutire handu ona okara ndi guthie barabara-inĩ gwika demonstration ni undu wa kisheria Jubilee thina wao ni ati ona ungithikĩria mĩcemanio yao ndiũĩ Raila angĩhera nĩ ndeto irĩkũ maroga mathiaga makarũgama mageta na gutire mũgambo ũngĩ momaga merĩte andũ tiga Raila abaũrwo nĩ mwana nĩ ũtongirie mũno ndũgire ndarenda gũthiĩ tigakorota Jubilee mathiĩ gĩthurano-inĩ maroke abaũrwo nĩ mwana makethe na mathiĩ mehĩtithie thĩna ũrĩ ha Francis ndwambe wĩrorere mwana mũtũrĩku ũkũingĩra riko akore nyũngũ ĩkĩhĩa nĩ iratũgũta harĩa riko oe nyũngũ amĩite na amĩũrage acoke ikare thĩ oigane ndĩrarĩra atĩ ndĩ mũhũtu na ndirĩ na irio atĩ tondũ aciari matirahe irio nĩ kũrĩ makinya makinyagwo nĩguo mbeca ikinyĩre county na rĩmwe rĩa ikinya rĩu nĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo appropriation na appropriation ĩkagwo nĩ mbunge budget ici ciathondekwo no nginya ciũke mbunge ithuthurio irorwo nĩguo cia appropriate ũrĩa kwagĩrĩire icoke cia approve ithie ikinyũkio makinya marĩa aya merĩga mbunge rĩ nĩguo wĩra ũcio rutwo nĩguo moige atĩ kaunti ciao nĩ irahũta no menyo maũndũ marĩa mangĩhũthĩra ma kũrũgamia gĩthurano no kaũndũ kamwe na ndĩgetire least common denominator ya NASA na nĩ haro na ngũĩ na nĩkĩ ndoiga ũguo nĩ tondũ o muthenya wothe meta manyamu maya metagwo mĩrũrũngano nĩ mĩrũrũngano ya kwananga ciana ciene na ũmenye mũkarĩha goro tondũ ciana icio iranangwo bara nĩ ciana cia andũ nĩ ciana cia atumia na athuri a Kenya atĩ mũkera andũ tũgũthiĩ bara tũthiĩ tũhũre andũ twanange indo cia andũ tũingĩre matuka ma andũ tũnyue soda cia andũ no mũno makĩria harĩa ũrathiĩ ũkera andũ atĩ oyai tũthanju na mahiga muthie police station mugire mĩcinga police station hau rĩu nĩ kwananga ciana wamonire marorete mũndũ athiaga borithi kũ demonstrate borithi nĩkuo mũndũ athiaga kũ demonstrate nĩ wathikĩrĩire mĩario ĩrĩa maragia magĩthiĩ borithi rĩu gũgĩkwo demonstration ya thayũ ona ũrĩ waciona Francis onawe waneka demonstration ya media twĩ media tuoyaga ngacigũ njerũ ona tukehinga kanuguo tugathie street ne tukoiga maundu maria matukonie tuoete tu placard turoiga uria utukonie no demonstration ya mundu uroka kuete ihiga ena ginya vada ya gwekate ya kurwa na borithi ungeroka ginya na nyamu cia ena mathiraita ma bara riu ne tutige kuhenania ahe undu mangirugamia githurano angikorwo ti kurehe ona ithuĩ tucokerie rĩrĩa mũndũ wĩtwo wakiri Willy Kimani oragirwe lawyers nĩ twa demonstrated throughout the country nĩ mwanyuire soda ciene tutianagia thimũ he bathi ya mũndũ yacimirwo he mũndũ warutirwo kĩndũ mũhuko na twekire demonstration bũrũri ũkiuga atĩrĩrĩ yes kweri Willy Kimani nĩ mũrage koguo kĩndũ kĩmwe strategy ĩrĩa NASA marenda kũhũthĩra ya kugiriria gutikaye kugera kithurano na no nginya thirikari ecirie boros muno tondu thirikari ena responsibility ya kuveana na negative kama vete powers ya kuveana security throughout the country niko make sure Chebukati being what he is ya make sure ati Chebukati ni akabota gutwara polling materials ballot boxes ballot papers and everything in each and every
polling stations. Imagigiririo kana indo icio cithukangio. Iyo niyo challenge ire tunayona ne muno. Ati katiba kaitu karauga atiri no nginya kugie na githurano in each and every constituency. Na constituency tetere adagoreti tondu ongoboto tiko define constituency adagoreti no me define from the polling station. Kogo ria katiba kana riobo wa polling wa constituency katira ugandu moke aba madibara adagoreti kona madibaga ikirie kura bau. Mara turario borwa the units devolved in those particular constituency. Wakili heki ule dona horera rugitoga heki ule dona dumakiulia treri. Thini wa constituency emweri. Polling station kidurano kigiko thini wa polling station emwe tu. Kidurano kyo ngikito thini wa constituency. Asa giteke thini wa constituency. So the constituency donde kete ni polling stations. And each and every polling station ngazita thini wa watho ne muda gito Chebukati. Kwa hiyo tunaenda kuga treri tatibo na gatira ugati materials cia toro bare thini wa polling station ya rongo nyamoke maite kura asa ona mangika gagoka kwitia kura the vote has been cast. So no ukora kwena a positive return kana a negative return ya kura. But Chebukati na ninyo ni gazeti leo mode ni marauga tiriri ando mwana wako returning officers mao na presiding officers na polling clerks ni maralega kuthika trained ando remena kore mwena wa nasa niki marauga tiriri baba ni araugire gutira githurano na kugukena kindu kile gitoka reprisals supporters manasa ni maramagiria mathi thini wa polling stations icio na ni raigirwe mweshimio mwana gura wesa ni akiuga tiriri ni tukona kure mugatwarira materials icio. Kwa gwando kuna strategy ya go sabotage kidurano. And you know, if an election is not done in each and every constituency in the Republic of Kenya, they will have constitutional questions. Kana whether no menya atriri menya neguo ne kubagitwo ngui na gukage ati he andu marenda gutigana thurano nginya na kuria mabagite gutigana thurano no njuge o hena mundu umwe umuthi thini wa bururi wa Kenya witagwo President of the Republic of Kenya na no mundu wetithagia akoiga netekeretio ni watho agitire maisha uturo na indo cia andu a Kenya. Uguo ni njui haria mweshimiwa Uhuru Muigai wa Kenya atari na ni ndirari itari mo Jubilee riu ngaria demo Kenya ate ona haria we ari ni arethuthuria keuria ni ate gugwigikira githurano giki no ngoigo githurano nguruge wakiri gutire kindu gingitwo negative return thini wa githurano no hagia zero return no hatingiria na negative return oguo kungikorwo na station ona no gerekano ndiroiga hagia ga station getagwo Bondo Primary ito itwarwo haria mundu acingatheria igende guikia kura waini gutarwo kura ciage gutarwo na gucokio return etagwo zero return na zero ni namba no kura ni ciaigua nyambe hari muhechimu agwe tohoro demonstration na uhoro wa kugitira indo utoria umirite na uhoro chora rutirwo ni kiama gia thirikari Kenya Human Rights Commission marogire ndoto wa maundu meganitie na ithurano ni kuragitwo andu 37 na matiuragitwo ni andu aria angi moragitwo ni borithi cia Kenya ira ciagirwo gukorwo ikigitira mioyo na andu. On top of that, on top of that, you know a policeman is not an object. Nikorora girwa andu aigana agiata tu koguo makinyite andu ke makinyite andu 40 na no maraugiria atiriri bururi yo thirikari ino ni kuri andu irarora andu na andu acio maroro demographic yao ni andu akathire Human Rights Commission ona yo tutarire biashara iria iravuthia no itu ne report ile mundu araguthwo na kuridhike na methoma no timirehe haha hindi wekero kibaga unaga nani kibaga unaga ndenda tuige kirebe kio mothe tondu ona kiwe ile tutikire haha nitikire tugwika aca ni gwetekera ndare ga mundu gwetondegwa tondu ru karo na kiranjira ru kibaga unaga ru no mwaka nyumire ru tondu no gwagikinya uguo reke tucemanie muthenya wa kiumia o haha thini wa kirebe kiumia giki ni njune gukona maundu maingi muno tuko tugikia maire tu no rau guikara ni ukiririkana mwena wa NASA ni tigita kuma rucio o muthenya marikoragwo bara magitia no reforms no elections tuko tugiguthomira maundu maria magukoma magithii na mbere thini wa mabarabara maitu na kuria guothe gukorwo gugithio tukumenyithio ria gukorwo guikarite thini wa bururi witu ngwendere kiumia kiega na Ngai amurathime.